Na thengio muno makiria ne thiini wa thande thiini wa mutamburuko witu wa mohoro ma thaa ithatu ne maru gaka niko kahinda kega twakinyitana na mugeni uria wagikorwo akiingira thiini wa studio citu niguo tukorwo tukiariria maundu matiganite muno makiria tukiariria megie homa ya murimu wa coronavirus uria uthiite na mbere na kuhutia guku bururi-ini kana uria akoretwo ingirite guku bururi-ini muno makiria tukiariria maundu megie thekta-ini cia matatu kuringana na watho rira ikorwo kirekererio na ndakiona mugeni witu ni akirikia gukorwo akiingira na wega tukorwo tukimenyana nake niguo tukorwo tugithii na mbere mudo gito mwenda ndeona thiko ici andu matirageithania gwiciria ni u na utuka ndakiona wagiuka ukiwa umejihami niguo ne turenda gutukionagia andu ya indo ici na ni wega niguo na nyambe ngimageithie ino ona tukumageithio etagwo na mask gwiciria ni mutongoria kuma kuria India ni mutongoria bururi uracianjirie niguo na njoke ngeithie eroriri othe Agikuyu TV haria hothe mari na ngihe pole aria mahutitio ni murimu uyu ukite niguo tondu ni murimu uyu kiunguki tutari twawona na njoke ngicokerie ngatho muno makiria thirikari itu ni mikakati ire ikirite kabisa tutinamenya ritwa riaku na ruhonge ruria ukoretwo unyitiriire thank you muno jaramo ngwiciria ni tondu okorwo ndi family Agikuyu TV muno amarito makwa njitagwo Benson Mwenda ndi muikari giti wa kiama gitagwo Matatu Transport Vehicle Association niguo na also the member of Public Transport Vehicle Federation of Public Transport ni FPTS yes in short wegi umitaga atia eno yangi na yetagwo ma-TVA ma-TVA okay yes tukira mundu gwitwo Benson Mwenda ni muikari giti wa kiama kana ngwataniro ya matatu ya ma-TVA goko bururi-ini rwa tukiri nake hwaini uyu wa umuthi andi akiona ni agikuire sanitizer na murogwetwo Mwenda thikuni ni hetuku ni mwakirirwo no mwaka mukorwo mugikore mawatho megie ukui uno makiria okorwo ni sani kuage andu anana na mukona sanitizer niguo hihi maundu maya mothe ni mwambire ukorwo mugika ni tuge matire marakinyanira biu niguo na ni turahoya muno aria me industry-ini no me prepare kwena kahinda karitu okay kwena amwe by the way marakorwo makiregana na rendekithia riri tondu kaingi andu matire maramba kumenya ati giki ni kinguki giukite na gaka tika hinda karia turwa na thirikari tucokanagirie na thirikari kahinda gaka turenda guthikiririo rothe thirikari iroiga umuthi u thirikari uria kwenda ni gutugwika kana uria yoiga ona tariu uria yugite ugu ni gutugwika tutikwenda gucokaniria tondu twacokaniria andu itu nio meguthira na ndigwiciria kungikorwo gutari na andu ona wira ucio turutaga tutingikona andu akumakua koguo mutirona ta murahatirika na mawatho maya reke tuge atiriri kuhatirika gwikuo tondu ona tariu ngari iria ci barabara-ini ona ngirora niguo ciatinda muthenya ta umuthi ndungiuga kuri undu ireka barabara andu ni anini ona athini anini okay anini gutire na thi barabara-ini gutire na maundu maingi marekika na ona ngari ciokira ona tayiri rokirite ira kana wiki yo yathira ungithi kuri ene ngari icio cia matatu nyingi ni megukwira kwina change nene muno na makwire ni ma wira ni muthukanu muno no kindu kira turera kuga ni atiriri ugikorwo mwene mukawa ni ekuhinga ri ugikorwo mwene kirabu ni ekuhinga ri angikorwo na bururi ni urugamite ndagika eno uraruta wira wa guteithiria ithu na ithu turia ithu tutiagio no guteithia ndi yakenire muno hwai ngiona mundu umwe wina nyumba yake ya gukomborithia kule mwena wa Nyandarua niguo akiuga ati onake mieri iri ni egucama tondu gutikire mahua marathi na nerigire we muno raiga andu aria maikara gwake ni aria maruta wira mahua-ini riu andu acio giko ni arugamie ri mangiruta mbeca ku okay no ta gwira na matatu ona ngirita ru uthie kwa ndege ndeigwa no aria marogamirire aria matetagira aruti wira a kiama kia ndege ona maraigire ru kahinda gaka tigakuhurana na thirikari nega gusupport thirikari tote kulimiti undu ndukae gutuika kinguki tore mabuluri mangi urona ati okone ta Italy
andu marakua makuagwo ni rori cia jeshi magithi gucinwo tondu ati guthikwo tutikwenda tukinye kundu kou tukwenda murimu uyu uhatiririo na njira ciothe tukinina kahinda ka mieri 3 tukorwo tweheretio goka na guku thutha tugaikara thi na thirikari turania atiriri andu aya matatu ni maumiite kuri na andu mena mathire kuri andu taru ngari tigota kwikira insurance undu ucio ni wama ni ate thirikari yagio ni gwika kahinda yaka twagio ni kurania na thirikari atiriri thirikari maya mothe muroigana megwikika no na inyuire insurance ya andu aya matatu marihaga o mweri na matingiona mbeca icio kuringana na ene matatu aria tugikoretwo tukiaria nao kuma muthenya wa ira na muthenya wa muthe marauga maguta matiuithitio naguo na thirikari no yakiuga ikue andu anini kana ngari cikue andu anini makona undu uria magirwo gukorwo gika ni gukorwo makiongerera fare uhoro wa kuongerera fare na thirikari nirareganite na uhoro wa kuongerera fare hau hatiri ho tondu na hingi gwiciria andu angi marahutia ni andu matari industry-ini ya matatu ni andu aria mendaga gutura mahurithanagia thirikari na andu a matatu uhoro wa ungirora ona ungitauria conductor ndari undu conductor tangiuga ona driver ndari undu tangiuga no kwi tofauti ya uria mangiuga na ithuĩ uria tungiuga tondu taru tutikahindaga kuria tungira thirikari atiriri korwo no ihote kugwithia maguta na percentage fulani onokorwo thirikari irenda kurana ni irenda mbeca igwithie kiwango fulani maguta matigakorwo me iguru muno ati ona mundu aga uthondeka faida ndekuhia tondu mathi mage mbeca ngari nacio ni kurugama bururi naguo ni ukuhana ta warugama koguo kira turenda twaikara thi ta muthenya wa rucio ni tugathie kwarigeria ona ithuĩ kuikara thi ta FPTS Federation of Public Transport ni association ciothe tunyitanite tugathondeka federation twi kinabugwa kimutai othe tukinyita tugaituika kindu kimwe tuske tururi ni atiriri andu aitu ni ate tungiteithia haha na ni hate ha tungegekekia haria tutangi thirikari ate kuhinyirika na haria mwananchi ate kuhinyirika niguo twethe uhonia uria ukuhonia undu uyu tondu na korwo no twirwo andu amekuagwo andu atano na matikagwatanie undu ucio niguo wabata muno mundu gwitwo mwenda o mundu akiingira thiini wa ngari hena handu haria anyitaga niguo aingire na thirikari niraugire no wega mwakihuraga ndawa kuria thiini wa ngari ihi mawatho maya nona ta makiririka thiini wa thekta ino ya matatu tondu ndakiona no agiuka na sanitizer no ri niguo ke tombe tuge twanjiririe haha sanitizer no hena thina wa ino kuoneka ndironekana no muthio no ngithie ri na mune andikia mohoro ri muthio ma supermarket ni muthio ke ndironekana ni thiru na ngacoka ngaraumwa andu aria muno maratinda magitangithe ate kuga ate ndukongerere sanitizer ga ndugeke atia ni kiuga atiriri sanitizer ndikendio goro muno no andu marore cost mahote kuthondeka nyamu ingihota kurigiriria tondu guthondeka mundu uyu ni kwina goro gukira guthondeka sanitizer ni horo wa ma koguo kire ingihoya ni atiriri thirikari support andu aria mena ugi wa kuhota guthondeka nyamu ino nyamu ino ikorwo nyingi na njira nene ati wira wa thirikari ni county government yagirirwo ruti thirikari nene county government nayo yuke yoe andu ayo o ngari yarugama handu ikirikia kumwo ni andu uguo ikahurwo na macini kundu guothe iria ingi nayo kuri yakinya county okora ima county ya Nairobi yathi ya Kiambu igikinya stage ile yakinya ikahurwo na macini ugu niguo gukwenda ti kwagirire ugu niguo kuri kwenda no ti ati turenda andu matatu meke andu onge matigira jukumu yothe ni mari handu mari feru na tutikwenda handu tugakinya twajikurania ni hanyu mwatikire ni hamutekire ni hanyu mwagirwo tukwenda nayo thirikari nene na thirikari ya county na andu matatu makoro mepa haria thirikari nene ikwendo iguo ni kurutaga okonta muthenya ikunga twaruta mitungi iganona nayo industry ya matatu ni twaruta tutu twakuhaka mundu akiingira sanitizer mundu akihaka moko agikaga ate no kuhura ngari ya rugamari hakoragwo na mundu ate ngari iyo ikinya na ikuru ni yahurwo ikinya Kiricu ni yahurwo andu aria othe moima hau ni makinya haria hena kamundu wa kumurora we kuma Nairobi gukinya guku ri no woka na murimu tondu tutikwenda na andu marute murimu guku mautware icagi-ini aicagi-ini nao ni guthuka makiria ndiki gukuru nginya na tu gadget thirikari provide ati mundu akirugama akiuma stage yo yothe ukiuma ngari ukamurikwo
naguo goko ingirire ni uturumithirio no amurikwo ugu nugu tungihota kuhitana na murimu uyu na hihi thirikari ni reka uria gubatie ukorwo wiko ni gukorwo ikihana na murimu uyu ni tuge kuringana mauni maku ni tuge ni irageria no ndireka gukinyaniria igana kwa igana tondu riri ni ndirona tunya mutuna ni twagirwo ni gukorwo twi stage ini ni twagirwo ni gukorwo twi thoko-ini na current ni korone ni njurio riu ni twagirwo ni gukinya kahinda twambe turugame bururi wambe urugame mweri mugima murimu ndu kaingire kuria ki mundu ugitwa mwenda murimu reke tuge atiriri thirikari ni yagirwo ni gukorwo ina measures uria twagirwo ni andu maikare tondu au thirikari ikiarira undu igakorwo ikimenya yakwa ina measures tondu taru ri ni kuonania aria mapakaga iria anegwa wako ni fresha wako ni Brookside wako ni KCC wako ni makero estate fulani kana geiria kuge na njira yoria maria macio mari nengeranagirio ni njuo kuria atiriri no kuriha iria riu iria taru ngirora maburi maria mathiete na mbere kana irio iria irarĩo ni thirikari irariha ni thirikari irariha tondu guthondeka murimu uyu kwina goro gukira kugura irio anegwa andu mangirwara guku 10,000 bururi no wa corrupt no kuria no hote kulimate andu kuria yo kiringithania bururi wa Kenya na maburi mangĩ muno makiria tukira bururi wa Uganda tukiuga bururi wa Uganda no tumahurire hitondu andu acio ni marageretie muno na mutongoria wa bururi wa Uganda nake ndonire ni arahingire gutire ndege ya kuingira kana kuma na kwa twika murwaru aranyitwirio airport-ini na arothe maratwaro ko maraigwo keheri na kwa nogu nugu gukwendekana tondu ngirora ona aria matuingiriirie guku aingi ao ni akuka mokire na kwa ni maigagwo handu ugakora boro mikawa iri minene muno tungirathire hathara ya kuriha mikawa anegwa andu othe makinya okorwo rukwenda guthi mukawa-ini ucio coka ukore umire tondu ino ni janga nene gukira maundu maria mothe manoneka no ngirora mabũrũri ta Italy, US, China, Australia, France othe me G7 na maini vaitaga mapresident ma magi ate moke ate meitaga G7 ne othe super power mabũrũri maria manene maria manene thĩinĩ wa thĩ no hari undu ungi ningengenire muno ni prime minister wa Italy kuga ati ru king'ũki giki mundu ra wina hinya wake no ngai niguo ngumo no goci cia ngai konekera hau tondu na ithu andu a guku thĩ ni tweheire gĩthũri muno tondu ona mutongoria wa bũrũri ni arekire kaundu ka magania muno ati kuga mbere ya maundu maya mothe tumanengerete ona reke twambe tumanengerane na iguru tondu na iguru no kukwena hinya no tumkorwo tukimaka maya ni maya mothe no maundu maria twithi muno na tukiona turi andu athi muno no ngai akorwo ndekura no kurigiriria maundu maya mothe no wena kiugo kia muico kia maundu maya muruge tumwenda tukira muthenya wa umuthi na ni undu kuretwo ukiarĩrĩrio kuma rĩrĩa session ino ĩkorwo ĩkĩrugũrio kũrĩa thĩinĩ wa thibitarĩ ya Kenyatta hihi ũngiuga itacokia rĩrĩ harĩ bũrũri wa Kenya ũgũtũrehera mbica ihana atĩa twambe tucokerie ngatho muno mutongoria wa bũrũri na cabinet secretary wa health makinyitanĩra nacio angĩ no makiria muno mutahikagwe tondu giko kiria arekire ngitara decision ĩrĩa araingĩrire cabinet secretary wa ũgima mwĩrĩ na harĩa arĩ ndagĩka ĩno na marĩa ekĩte nĩ maingĩ no makiria mothe rĩ nĩ gwĩkĩra atĩ scan atĩ ĩrĩthomagwo ũguo nĩ mũndũ wĩ Japan nĩ mũndũ wĩ China kwanja yekĩrwo gũkũ bũrũri-inĩ atĩ yekĩrwo ũguo mbica yaku wahũrwo ciaigwo na citha nĩ marĩhotaga gũthoma marĩ othe na makerana makĩaranagĩria atĩ mũrimũ ũyũ nĩ mũna mũrimũ ũyũ no warĩ gũkũ mũrimũ warĩ na mũrimũ na mũndũ wa kana na mundu wa kana ni itha ni ahonire kada ahonire ni hamahitirie na ngithondekwo atia ucio ni uthi wa na mbere muno haguo eno ni mbica njega muno makiria kina thiini wa gitaro kia Africa tondu gwatuika eno niyo session ya mbere niguo ukorwo ikirugurio guku bũrũri-inĩ gutire ngi na ni Africa kabisa tukira mundu gwitwo Benson Mwenda tukiarĩrĩria maundu matiganĩte maria makoretwo makiyumiria guku bũrũri-inĩ thĩinĩ wa mũtamburũko witũ wa mohoro ma Gĩkũyũ TV ũgĩkorwo na kĩũria no ũkorwo ũkĩaranĩria nake kũgerera kĩbũgũ 72189 kĩbũgũ 311 mũndũ gwĩtwo Mwenda no nyende ũkorwo ũkĩanĩria
na aria makire thiini wa thekta ici cia matatu na ukianira muingi wa bũrũri wa Kenya tukirikiria kindu kiria ngenda kuga ni atiriri we uri ukuini wa muingi kana we mwene ngari kahinda gaka ni karitu na twina kangi tukaria tutoi ndumai haha mbere tutoi rio kwage utheri iguikara atia na totuku witoro toyo rucini ugakia kuhana atia bururi uyu ngithi uria uthiete utuike ni tu bururi ni ukurugama ngari ya uguo uguo thirikari yagirwo kwamba gwika gwamba gwika irugame ta India irugame ta Italy irugame ta UK ndona nduri ngari yaku ndingikura hau hakunja tondu igukorwo hau ndikuona kuria kiria kingituma tukorwo ni ithu tugukorwo tugitarwo ati andu aria marihiria andu goro muno hindira kwai na murimu kana kinguki wona kuga bururi ukirugamio kana maundu mothe magikirugamio ri wona kuga andu riuma kundu ugithie wira gutire ngari ona ya matatu igukua wira ukumigo hakunja na iria ingĩ kome petrol station-inĩ na kuria kungi na ndingĩenda tũgataranirio itari-inĩ rĩa gũkorwo andũ arĩa megũkorwo marĩ kuo nĩ andũ anini mũno na igũkorwo rada ndona nĩ ngari nĩ mũno igũthiaga iria ũrona igĩthiũrũrũka mbathi cia thirikari koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ na korwo kũngĩhotekeka tũgatarwo ithabu-inĩ rĩa andũ arĩa magerire gũteithia bũrũri ũyũ history-inĩ ya mahinda-inĩ marĩa maritũ mũno nĩ njũĩ andũ a matatũ twĩ hatĩka-inĩ mũno tondu twina mathire turariha ngari icio ni twikaga maundu maria mangi no na ithu ni tukugeria kwaria na thirikari tuone ati kindu ta insurance kindu ta parking fee iria irarihagwo ni andu ni magirwo kuheo ka period mundu wa magiukira ati wakorwo ni thutha wa meri 5 kana 6 makihota kurikaba maheo kahinda karia matakarihio kana makorwo ni insurance mekurihio nuthu tondu nao ni megwitikira mararihite insurance ya andu 18 na mundu ucio ni egukua andu 8 ni mararihite ngari ya andu 46 ni mekukua andu 30 ni arihite ngari 62 ni egwitikira gukua andu 30 mbathi koguo andu ni mekuhinyirika na gikiro kinene muno na umenye wira matatu nduhana wa kwendia thukuma kana uri ungi tondu wira supermarket matirero magwithie bei marero mendie na batha koguo mundu ria ni bei arendio kindu kiria arona faida no mundu wa matatu ndithuru iguru ni ariharutia wira na maundu maria magi na insurance koguo ni tukuhoya thutha kahinda gaka na macirika ma githirikari maria mangi makuo nekeyo nao undu uyu githia na mbere twethe njira tungiteithiriria andu a matatu magicokereria matigane na wewe hau urakua andu tiga kuona ino ta ina goro muno ona gutuika ndironeka mundu ucio no kiagwatie ndereba kana agwatie conductor ucio ekurehera mbeca hwaini akurehere murimu ucio woyo tware gwaku mucie koguo ni wega muno tumenye ati undu uyu wothe wi kundu guothe na wi mahora handu hothe na no unyite mwene ngari no unyite ikanga no unyite ndereba na no unyite muborithi ona makiria mothe ri no unyite na nginya muhunjia koguo gutire handu haria tungiuga ati nduraka ati na korwo no kuhoteke muno ni tukurunjia uhoro wa M-Pesa uri andu mangitumira ona mutongoria wa bururi aroigire tugerie tulimiti muno uhoro wa cash. Yes. Wagithire mundu gwitwo Kanoru. Kigitheke muno ni katibu mkuu secretary general itu no secretary general itu wa kiama kia federation. Ntukirikirie ngwiciria no wakirikia maundu ndarikiria thank you muno. Tumona mundu ogwitwo Benson Mwenda ni chairman wa MaTVA na nwe tukiuma nake hwaini uyu wa umuthi gwiciria maundu maria agikorwo akiaria mothe ni gukorwo kimarora no korwo ukihingia mundu gwitwo Mwenda. Yes. Tukiuganiria horo. Tuganire horo na twire andu me. Ndukijikire ga sanitizer gaku. Andu metekire kwiguthamba moko na kwihaka ndawa hingo ciothe ukiingira ngari na wi gwaku mucie gwatuikire mundu arethamba moko wega no gathambia nginya guku uguo no gathambia ku no gethamba hinda mothe ndakena muno makiria tumona mundu ugwitwo Benson Mwenda niguo kahinda gaka reke tukinyitanira mundu ugwitwo Ken Maina the Boxer niguo akora tumenyithia maingi mathako koguo ndukaiguthie kuraya.